Mũgũnda-inĩ wa Jitek Mũtithi mwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kwendia ndawa mwena mbegũ mekinyĩtie nĩguo kũmenya ũrĩa mekũgwatanĩra na mazao na afya hamwe na rũhonge rwa Avenues kwamũkĩra ndawa na mbegũ iria ikinyanĩire ikĩro. Kũringana na endia ndawa ici makoretwo makiamũkĩra ndawa na mbegũ itakinyanĩire ikĩro kuma na wagi wa mbeca, na rĩu kũgerera mazao na afya na Avenues nĩ marĩhotithagio kũgũra ndawa ikinyanĩire ikĩro. Tukoretwo na challenge tondũ ndũngĩbota kũigĩra kambuni makĩria ya 50 product ciao, no rĩu nĩ twagĩa na kĩvonia tondũ Avenues kũbĩtũkĩra distributor mazao na afya nĩ matwĩrĩra nĩ magatũbeaga at least one kana kuma ciringi 1 nginya milioni 1.5 ĩrĩa ĩgatũteithagĩrĩria kũiga stock ĩrĩa ĩrendeka bĩndĩ ĩrendeka, koguo nĩ kuonania arĩmi maitũ matikaceragĩrwo nĩ kũbanda bĩndĩ yagĩrĩire. Nancy Kinyanjui nĩwe mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Avenues akiuga mũbango ũyũ nĩ wa kũguna endia ndawa mwena arĩmi gũtigĩrĩra marĩ na ndawa cia kũigana na mbegũ ũrĩa arĩmi maracibatara. This will in turn of course support farmers in ensuring that they get all the relevant input, especially during the season. As we know right now in Kirinyaga County is the rice planting season, and we're here to let the agro dealers and agrovet knows that access to finance has been made easy by Avenues because of the technology, the robust technology that we use to ensure that as a channel to deliver financial solutions to the agri-SMEs, agri-stockists. Mũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũyũ wa Jitek hamwe na mazao na afya Peter Karanja augĩte marĩtigagĩra endia ndawa nĩ mamũkĩra ndawa na mbegũ ikinyanĩire ikĩro nĩguo kũhũrana tũrĩa nĩme arĩa marendia ndawa itakinyanĩire ikĩro. Kaingĩ na kaingĩ nĩ tũkoraga mũrĩmi nĩ ũndũ wa kwaga mbegũ kana ndawa iria ciagĩrĩire iria itakinyanĩire ikĩro nĩ akoragwo nĩ areherwo nĩ mabrokers na akagũra tondũ ndarĩ na alternative. No rĩu rĩrĩa twahe stockist mbia cia kũhota kũgũra indo iria ciagĩrĩire nĩ cia kuhĩrĩria mũrĩmi, na koguo mũrĩmi nĩ egũteithĩka na njĩra nene mũno. Karanja augĩte mweri-inĩ wa 10 nĩ maharĩrĩirie monanio ma arĩmi kũmathomithia ciĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa njega hamwe na maũndũ mangĩ megiĩ ũrĩmi. Gĩa gũthomithia arĩmi kĩrĩa twĩtaga the Agitech Grad Expo, na nĩ ndoria mwĩroreri kana mũrĩmi wothe harĩa arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya akageria mũno ekinyie kuo nĩguo ahote gũthoma tekinoronjĩ iria ciũkĩte thĩinĩ wa ũrĩmi wa kĩrĩu, ũrĩmi wa drip irrigation, ũhũthĩri wa ndawa, kũhuhĩra ndawa na drones, ũrĩmi wa ng'ombe wa kĩrĩu na mangĩ maingĩ. Tugakorwo twĩna stakeholders kana washikadau makĩria ya 250. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mũtithi mwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.